Mĩhang'o ya ũkuui nĩ thararire kwa ihinda rĩa mathaa matatũ thutha wa mũingĩ wa gĩcigo kĩa Gatatae kaunti-inĩ ya Kajiado kũrũrũngana na kũhinga barabara ĩno ya Namanga makĩmenereria mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka barabara-inĩ nĩ gũthũka kwayo. Moigĩte barabara ĩno nĩ njake ũru na mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka rĩu nĩ yũragĩte andũ 5, makiuga mwene kandarathi ũrĩa wakire barabara ĩno ndekĩrire marũri ma barabara, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mĩtino kuongerereka na njĩra nene. Athii arĩa mekũhũthagĩra barabara ĩno nĩ mateangĩirwo mahinda, ũndũ ũrĩa mamenereirie na njĩra nene. National Highways Authority tayari wameinformiwa na wamejaribu kunieleza vile hii barabara inatengenezwa ambaye hata kama ni sheria inaumiza wananchi. Tumepata shida mingi sana. Sasa gari kikupita lazima usimame, sababu sasa lazima kioo na mataa hakuna. Kwenda ukutana na polisi na hiyo kioo imekiraka na kuandika kesi. Nakwambia sasa nini unafanya mgani? Na kwa kaunti-inĩ ya Murang'a, thutha wa minista wa waki wa barabara James Macharia gũtangatha waki wa barabara ya Mau Mau, rĩu mũingĩ wa Gatanga nĩ ũtanyĩtwo kũruta mawoni mao kũrĩ rũhonge rwa waki wa mabarabara KENHA mbere ya waki ũcio wambĩrĩirie. Bila kujali watu wengine. Tunasema hivi, harĩ maũndũ mamwe marĩa marenda makinyanĩrio nĩ hamwe na mbeũ njĩthĩ kũheo mawĩra nĩ mwene kandarathi ũrĩa ũgũkorwo agĩaka barabara ĩno, gũkũ mũnini wa county commissioner wa Murang'a Okaka Etiang akĩũria mũingĩ kũgĩa na ũnyitanĩri. Miradi ambayo rais wetu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aliahidi ya kwamba ataweza kuitengeneza, na hiyo barabara ya Mau Mau Road sisi vile tunavyojua inaenda kubadilisha mambo mengi sana katika eneo la kati, na kwa hivyo kama ofisi ya administration tutakuwa tunaifuatilia sana kupitia ile idara inaitwa Presidential Delivery Unit. Barabara ĩno nĩ ĩmwe ya ĩrĩa mũtongoria wa bũrũri eranĩire gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri na ĩgũkorwo ĩgĩtuĩkania kaunti-inĩ 4. Tunajibiwa tuweze kumalizia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina. Nataka tu kuelekea kwa mheshimiwa